nĩ kũrĩ na doctor ũretwo Dr. Martha Maina, nĩ kũrĩ ũretwo agetwo pharmacist. Marĩtwa macio Ngai nĩwe ũkoragwo agĩtwerũhagĩria ũgetwo rĩtwa rĩrĩ ũgetwo rĩrĩ rĩngĩ tũgathiĩ tũkerũhagĩrio marĩtwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo marĩtwa makwa nĩ ũguo waigua njĩtagwo Lea Kamau, na ngoragwo ndĩ mwena ũyũ wa Canada, itũra rĩtagwo London, Ontario. Na Salome tũkoragwo nake, Salome Peters nĩ mũramuona hau agĩthiĩ akĩaragia hau, tũkoragwo nake. Nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũkorana nake mũrata, nĩwe warĩ mũrata wakwa wa mbere gũkũ Canada. Tũgĩkorana handũ twarĩ na tũmathĩna tũingĩ mũno, tũgĩkorana handũ tũkĩaranĩria, na nginya ũmũthĩ tũkoragwo tũrĩ arata, twĩtanaga sisters nĩ tondũ nĩ twendanĩte nĩ ũndũ wa Mwathani. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndĩramũkaribisha inyuothe, ndĩrona kwĩna andũ aingĩ mũno, mĩtambo ndĩrona ageni aingĩ mũno. Norins Karethio urauga good morning home owners, we have a few units remaining at Ridgeway Garden if you missed. Okay. Ngwĩhoka ĩyo ti ya gũkorwo ĩgĩũka haha ya kĩrĩa ithaa rĩrĩ tũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ndidi wa ũka arauga Kiserian tunawapokea poa, Ngai witũ amũrathime mũno. Nake Salome Peters agakiuga yes Lea, Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua kiugo, nĩ tũikanamba kũrĩkia nyamũ ĩyo yaku wandĩkĩte hau, message ĩyo yaku Norins, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua kiugo. Na rĩrĩa andũ maraigua kiugo matiendaga gũkorwo makĩamba kũrorio na kũngĩ, meciria mendaga kũrorio na kũrĩ Ngai, nĩgetha andũ maihũrĩrwo kiugo kĩrĩa Ngai witũ arenda gũtũihũrĩra. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ aratũhe kiugo kĩrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩ njĩrĩga kũhunjia ũndũ ũrĩa ndendaga kũhunjia nĩguo ũyũ ndĩrenda kũhunjia ũmũthĩ, no gũgĩkorwo nĩ kwahĩngĩcana gũgĩkorwo gũtarĩ na mathaa maingĩ, ngiuga ndikũhunjia ngĩcoka ngiuga ngũthoma kamũhari. No rĩu nĩ wakĩmenya andũ a Ngai, andũ aya mahunjagia, mũndũ athoma kamũhari gatuĩkaga kiugo. Rĩu ndathomire kamũhari ngiuga ngũthoma kamũhari, ngĩkũhunjia na kiugo kĩu. Rĩu taitũ yakwa mũthenya ũcio ndandĩkĩte our God is all enough. Na ũguo kĩrĩa taitũ ĩyo yarĩ ya kiugo gĩkĩ ndĩrenda kũheana ũmũthĩ, na ndiaheanire hĩndĩ ĩyo, na reke ngwĩre kũrĩ ndĩrakorire mũndũ anyandĩkĩire atĩ tondũ nĩ ndauga our God is all enough, andũ mataũkagĩrwo maũndũ different. Kuga our God is all enough, he mũndũ ũranjirĩte kĩrĩa nyamũ-inĩ yakwa, message-inĩ yakwa atĩ okorwo our God is all enough rĩ, atĩ ngĩtige kũrĩa tuone kana ndigũgĩkua. Rĩu andũ nĩ mataũkagĩrwo na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, nĩ ndĩraiguire gũtheka nĩ tondũ kuga our God is all enough, ona kũrĩa kũu kana irio icio kũrĩa rĩ, who will give you? No kũhete hinya ũcio wa kũrĩa irio icio. It is because our God is nĩwe overall of everything. Our God nĩwe ũkuĩte hinya ũrĩa wĩnaguo, hinya ũcio wa kwaria, hinya ũcio wa gũthiĩ gwetha kũnjetha nginya ndũrĩ mũrata wakwa ũkanjetha nginya message-inĩ ũnyandĩkire ũguo, nĩ Ngai ũkũhete. Ngai witũ arotũhe gũkũrana maũndũ, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Karibu sana ndungata ya Ngai Evangelist Ezekiel, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu kiugo gitũ kĩrĩoka thĩinĩ gĩgũka kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 21 nĩguo tũgũthoma. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twathomete ũhoro wa Joshua, twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 5, tũkĩona ũrĩa Ngai ekaga. Hĩndĩ ĩyo twathomaga ũhoro wa ũrĩa tuonaga Ngai ũrĩa ekaga maũndũ manene, ũrĩa Ngai witũ ekĩire Joshua maũndũ, makĩheo hinya, makĩheo kũũmĩrĩrio, makĩrwo nĩ ndĩmũnengerete itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo tũronaga atĩ Ngai etwĩraga atĩ itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, atĩ irathimo citũ iria tũrabatara ciĩ moko-inĩ maitũ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kuona atĩrĩrĩ,
twerwo atiriri ati Ngai witũ nĩ mũiganu maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai witũ nĩ aiganĩire, nĩtũiganĩte nĩ tondũ maũndũ marĩa atwĩrĩire me moko-inĩ maitũ. Reke tuone ũrĩa ningĩ arerire Joshua haha. Tũgũthoma thĩinĩ wa Joshua 20:21 tũkwambĩrĩria mũhari wa 43 to 45. Nĩ mĩhari ĩtatũ tu. Atĩ ũguo nĩguo Jehova akĩheire Aisiraeli bũrũri ũcio wothe ehĩtire akĩra maithe mao atĩ nĩakamahe, nao magĩkĩwĩgwatĩra ũgĩtuĩka wao, makĩũtũũra. Nake Jehova agĩgĩtũma maikare mahoreire na ndwere ciothe, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa erire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka. Na gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe wa thũ ciao wahotire kũmetiria. Jehova nĩarekereirie thũ ciao ciothe agĩcineana moko-inĩ mao. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mega marĩa Jehova oigĩte atĩ nĩageka nyũmba ya Isiraeli ũtaigana kuoneka. Maũndũ macio mothe nĩmahingirio biũ. Mwathani arogocwo. Atĩ maũndũ marĩa mothe merĩirwo ciana cia Isiraeli, atĩ Jehova Ngai nerĩire ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciokaga kuma kũrĩa guothe ciageraga nginya kũrĩa guothe ciathiaga, nĩamerĩire o hĩndĩ ĩrĩa mbere, ndamerĩire mũthenya ũcio makinya hau, tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ, o ũguo nĩguo Ngai aheire Isiraeli bũrũri ũcio o kũringana na ũrĩa ehĩtĩte, nĩ tondũ nĩamerĩte nĩakamatwara bũrũri wa Kanani. Nĩ kũmerĩra ameriire. O ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro, Ngai nĩatwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno. No ũkorwo wĩ ũkĩrũgama ũka kwĩ maũndũ nginya Ngai akwĩrĩire. Kwĩna irakanĩro nyingĩ mũno Ngai atwĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩtũrĩ arathime. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ we ũtarĩ na hinya, hoya hinya nĩngũkũhe. We ũtarĩ na ũũgĩ, hoya ũũgĩ nĩngũkũhe. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Atĩ hoya ũũgĩ nĩngũkũhe. Kĩrĩa gĩothe tũkũhoya nĩtũkũheo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na andũ aya kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire kũrĩa mathiaga, atĩ nake Ngai akĩmahe bũrũri ũcio. Mwathani arogocwo. Ũrĩa amerĩire akĩmahe bũrũri ũcio. Amehĩtĩire nĩakamahe. Ehĩtĩire maithe mao. Ririkana haha nĩ maithe mao ehĩtĩire. Ona ti werĩte nĩ maithe mao. O ta ũrĩa tũĩ atĩrĩrĩ, nĩtaugaga tũkauga kaingĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩerire Iburahĩmu nĩngakũrathima. Na nĩtwaragia ũhoro ũcio tũkauga atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu, na Ngai augĩte nĩakarathima rũciaro rwa Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. No rĩu andũ aya gũkerwo atĩrĩrĩ, makĩgwatĩra bũrũri ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ ta handũ hau atĩ nao makĩgwatĩra bũrũri ũcio. We nawe kwĩ maũndũ wĩrĩirwo. Nĩtũkinyaga handũ hangĩ tũgathangania, tũkona maũndũ ta maikarire mũno. No nĩtwerĩirwo maũndũ maya merĩirwo maithe mao. No makinya kũrĩa maheo bũrũri makĩwĩgwatĩra. O enyewe makĩwĩgwatĩra. Kwĩ maũndũ wĩrĩirwo. No nginya ũmegwatĩre. Onokorwo tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na tũkamegwatĩra, it will come to pass. No it tarries, it will come to pass. Koguo nĩ wega gwĩtĩkia atĩ niĩ nĩnderĩirwo nĩ Jesũ nĩaugĩte by his stripes niĩ nĩngũhona. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndirĩ mũthĩni, niĩ ndĩ mũtongu. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩgathiĩ gĩgĩtwĩraga twĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa kiugo. Andũ aya rĩrĩa makinyire bũrũri ũyũ, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩtũma maikare mahoreire na ndwere ciothe. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ roho wa Ngai aratwarĩria atĩa? Atĩ nake Ngai maũndũ marĩa akwĩrĩire, angĩkorwo nĩ wĩ station, we mwenyewe wĩ station atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩanjĩrĩire nĩngahona. Nake Ngai nĩanjĩrĩire niĩ nĩngagĩa indo. Ngai nĩanjĩrĩire nĩngagĩa nyũmba. Ngai nĩanjĩrĩire nĩngagĩa mũtumia. Nĩ tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ti wega mũndũ ũyũ gũikara arĩ wiki.
koguo Ngai nĩanjĩrĩirie akahe mũthuri, nĩanjĩrĩirie akahe mũtumia, na ithuĩ twekĩra meciria maitũ ũguo na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai nĩegũtũma tũiganĩre, atĩ nake agĩtũma maikare mahoreire na ndwere ciothe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩegũtũma tũgĩe na thayũ. Ngai nĩegũtũhe grace ya gweterera. Mwathani nĩegũtũhe grace nĩ tondũ nĩarona meciria maitũ nĩtũmerorereirie na tũkona atĩ our God is enough. Tũtue atĩ Ngai nĩwe all in all. Atĩ ona korwo kũhana atĩa, Ngai ũcio nĩwe. Niĩ ndigũthiĩ na gũthiĩ, ndigũthiĩ gwetha Ngai ingĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ tũraroraga ũhoro wa Joshua tũronire atĩ rĩrĩa akorire itũũra nĩ ihinge, ndaugire atĩrĩrĩ, niĩ nĩngũthiĩ na gũkũ nĩgetha ngorie ũhoro ũyũ nĩ atĩa kana nĩ gũkahingũka. Ndona ndaugire niĩ nĩndathiĩ kwĩ mũnabii ngorie arona mũrango ũyũ ũhingĩtwo ũũ-rĩ, kana Ngai nĩma nĩerĩtie ũhoro wa mũrango ũyũ kana nĩũkũhingũka kana ndũkũhingũka. Ndĩrona Joshua agĩtĩkia Ngai nĩwe aratwĩrire atĩ tũke haha tũthike itũũra-inĩ rĩrĩ, na nĩaramenyaga nĩ ihinge. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩguo nĩmanengerwo nginya itũũra atĩ nake Ngai agĩtũma maikare mahoreire na ndwere ciothe o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũthiĩ mũhari wa 45 tũigue ũrĩa reke tũthiĩ B. Atĩ na gũtiarĩ mũndũ ona ũmwe wa thũ ciao wahotire kũmetiria. Jehova nĩarekereirie thũ ciao ciothe agĩcineana moko-inĩ mao. Nĩ thũ irĩkũ ũraigua cigũteng'eretie? Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũraigua magũteng'eretie? Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rĩa ũmũthĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nake akĩneana thũ ciao moko-inĩ mao. Roho ũcio ũtũrĩte ũkumĩte thutha wa mĩrimũ, roho ũcio ũtũrĩte ũkumĩte thutha wa kũmenwo, roho ũcio ũtũrĩte ũkumĩte thutha ona wa kwaga gwĩtĩkia Ngai 100%. Mwathani arogocwo. Roho ũcio ũtũrĩte ũkumĩte thutha wa kũ-doubt, roho ũcio ũtũrĩte ũkumĩte thutha atĩ nacio thũ ciao cikĩneanwo moko-inĩ mao. Maroho macio nĩmanengeranĩtwo moko-inĩ maitũ nĩgetha tũmanange. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩtũhetwo hinya na wathani wa kuoha na kuohora na kũmunya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũguo nĩguo Jeremia erirwo, ona kũhanda kĩrĩa kĩega. Roho ũcio ũraigua nĩ ũtũraga ũgũthumbũraga, roho ũcio wa gũkorwo wĩ greedy ũtũraga ũgũthumbũraga, wĩna hinya. Ngai nĩakũnengerete moko-inĩ maku. Thũ citũ nĩcineanĩtwo moko-inĩ maitũ nĩ tondũ tuonaga thũ citũ tarĩ o gũkorwo tũrĩ arwaru, gũkorwo tũtarĩ na mbeca, gũkorwo tũtarĩ na mũthuri, gũkorwo tũtarĩ na mũtumia. Kũrĩ thũ ingĩ cikoragwo ci cia mũtũrĩre witũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna roho wa ũiru, ũrĩa nĩ thũ ya mũtũrĩre waku, nĩ tondũ ndũngĩtherema. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna roho wa ũmaraya, ĩyo kwanza nĩ thũ nene mũno, nĩ tondũ nginya biacara ciaku itingĩtherema. Na roho ũcio wa ũmaraya nĩ mũru tondũ nginya arĩa ũrakorwo nao ũramagweta roho wa kwaga gũtherema, ndũngĩtherema. Mwathani arogocwo. Yes, andũ monaga ta mũndũ aratherema, monaga onakorwo nĩ mũndũ, reke hũthĩre Amani, ũkona orũrire na arathiĩ kila kũndũ kũrĩa guothe arenda tondũ ena mbeca, ena ngari. Mũico wa ũhoro ũrĩa arigagĩrĩria na gũthira, ũkoraga ngari ĩyo ndarĩ, ũkoraga nĩarwarire tondũ roho wa ũmaraya nĩ kũnina ũninaga, no andũ matimenyaga. Mũndũ onaga reke nganie mwĩrĩ, no kiugo kĩa Ngai rũcinĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ thũ icio ciao cianeanirwo moko-inĩ mao. Roho ũcio ũkũgiaga, ũcio ũtũmaga wage gũtherema, roho wa mũceneneko, ũcio ũtũmaga wage gũtherema, roho wa gũkorwo nĩ ũraigua ndũiganĩire, ũnengeranĩtwo moko-inĩ maitũ. Tũthiĩ ndui-inĩ tũthaithe Ngai, tuothe maroho macio, tũhande roho mwega thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩre Ngai Mwathani, handĩra ngoro njega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani, niĩ nĩnjiguaga ndiganagĩra. Mwathani, ũhe gĩkindĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, ũhe gĩkindĩrio thĩinĩ wa ngoro yakwa.
ugathikĩrio ũgakorwo harĩa wathiĩ ũkamenwo harĩa wathiĩ ũkamenwo harĩa wathiĩ ũgakora gũtirĩ na maũndũ mega maroneka no nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rĩa ũmũthĩ kĩrauga atĩa atĩ nake Ngai akĩmanengera thũ ciao ciothe moko-inĩ mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ thũ icio citũraga citũteng'eragia mĩtũrĩre-inĩ tũgekora tũtitheremaga nĩ ũndũ wa maũndũ matũrũmĩrĩire nĩ ũndũ wa ciugo ciaririo kana kũndũ gwathirwo thũ icio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ acineanĩte moko-inĩ maitũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe tu ũiganĩire maũndũ-inĩ maitũ ithuĩ tũtigũthiĩ gwetha Ngai kũrĩago tũtigũthiĩ gwetha Ngai kũrĩ andũ tũtigũthiĩ gwetha Ngai kũrĩ anabii a maheni tũtigũthiĩ gũthomwo moko tũtigũthiĩ kwĩtĩrwo andũ arĩa akuũ atĩ matũhe ũhoro Mwathani arogocwo twĩna Ngai ũiganĩte twĩna Ngai mũiganu maũndũ-inĩ mothe hĩndĩ ĩmwe nĩ ũiguaga wĩna nginya fear thĩinĩ waku nĩ kana we nĩ ũrĩ wekora ũgekora ũkirĩtio oro ũguo ũkaigua kĩguoya niĩ nĩ ndĩkoraga ngaigua ndĩna guoya na ndiramenya kĩrĩa ndĩretigĩra ona ngĩnjũria nĩkĩ ndĩretigĩra nginya Ngai ũrĩa Mwathani ta gũkũhanĩka atĩa no nyambagĩrĩria kwĩra caitani reke ngwĩre caitani roho ũyũ wa guoya niĩ you are not my portion ũnjeherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ũhoro ũcio ũreciria atĩ no ũhanĩke ndũrahanĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ tondũ kiugo kĩranjĩra atĩ nacio thũ iria ciamateng'eragia cikĩneanwo moko-inĩ mao Mwathani arogocwo reke tũthiĩ hau mbere atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mega marĩa Jehova oigire atĩ nĩageka nyũmba ya Isiraeli ataigana kuonekana ũtaigana kuoneka maũndũ macio mothe nĩ mahingirio biũ Mwathani arogocwo maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire Mwathani witũ nĩ aramahingia Mwathani angĩkorwo atwĩrĩire atĩrĩrĩ atĩ nĩ agatũtua athingu ona angĩkorwo nĩ ũraigua atĩ ũkoragwo mũtondo-inĩ no gwĩta Jehova ũmwĩre mũthamaki nĩ ndĩmwĩhia mũthamaki nĩ ndĩrenda gwĩtanio nawe nĩ ndĩrenda gũtherio nĩ Mwathani ndĩ mũhonoku no nĩ harĩ ũndũ ũyũ ngeragia gũtiga no nĩ waremire tũraga ũnyumaga thutha rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ thũ icio nĩ cineanĩtwo moko-inĩ maitũ koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kwĩra Ngai Mwathani nĩ roho ũyũ Mwathani nĩ ũthumbũraga Ngai na niĩ nĩ nyendaga kũrũgama na ũthingu Ngai ngageria ngaremwo na ndingĩhota tondũ ndĩna mũndũ thĩinĩ wakwa ũkohehenja mũndũ thĩinĩ wakwa Ngai ũnjiyũrie na roho waku mũtheru nĩgetha ahotithagie tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiyũrio na roho mũtheru gives power the spirit of God gives power ũgĩaga na hinya wa kũhota maũndũ marĩa ũtarahotaga hau mbere hĩndĩ ĩrĩa waiyũrio na roho mũtheru Mwathani arogocwo koguo nĩ tondũ nĩ tũhetwo hinya thĩinĩ witũ nĩ tũhetwo hinya Ngai witũ na another thing to confess we be confessing nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe mũiganu wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ waigua ũtarĩ na hinya Ngai okaga agagũ-comfort he is so good agokaga agagũ-comfort agokaga kũhe encouragement rĩrĩa ũtarĩ na hinya ũkona watũmĩrwo mũndũ agakũhe hinya agakwarĩria ũkaigua nĩ wacokwo nĩ thayũ nĩ Ngai witũ ũtũtũmanagĩra nĩ tondũ Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe arĩ mũkristiano wothe tũtangĩnengera na maũndũ maitũ harĩ Ngai tũtingĩtoria no Ngai witũ nĩwe ũtũtũranagĩria maũndũ mothe he is all enough our God is enough in anything okorwo nĩ wenda kwambatĩrio kiugo kĩu kĩngĩ Ngai witũ nĩwe wambatanagĩria Mwathani arogocwo nĩwe wambatanagĩria ta rĩu tũngĩrora ũhoro wa our Reverend Victorious hĩndĩ ĩrĩa arageragĩra maũndũ-inĩ maritũ ngoretwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ twĩ mweri wa kenda nĩ mweri wa Labour rĩu mwana wake nĩ aragĩũkire hĩndĩ ĩrĩa gũrakinya mweri wa kenda twana tũciaragwo mbere na kiumia kĩmwe kana na ciumia igĩrĩ kana thutha na ciumia igĩrĩ rĩu we kana kau gaku ũtũrĩte ũhoeire hoya because it is time for Labour kamwe nĩ karaciarirwo na nĩ twakona gagũtuĩka our CEO nĩ atuĩkĩte Reverend ndangĩramenyire hĩndĩ ĩyo yothe aragerera maũndũ maritũ nginya akĩgũthana na ngari nginya maũndũ macio mothe maritũ
akaya kuigua atakweherera maundu no ni atiriri ni tondu kuri na undu Ngai arekaga na ario hau Ngai ni aramutumare magira andu akomwe courage tondu Ngai witu akoragwo ona hindi yo wi maundu-ini macio ona atumanite ni turaiguire uhoro wa Job hindi ria turathomaga uhoro wa Ayubu turonaga Ayubu akiuga atiriri nimona ndathie mwena uyu ndinamuona ndathie mwena uyu ndiramuona no akauga atiriri no tondu Ngai ni njũĩ muoyo ri ndathie kumwarĩria ni egũthikĩrĩria Mwathani arogocwo twathie kwarĩria Ngai witu akoragwo arĩ o hakuhĩ na ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ turona matarĩ mega reke tuthie thĩinĩ wa 2 Corinthians ĩmwe hau ithatũ tũigue ũrĩa harerwo 2 Corinthians turathoma 1 Korintho wa kerĩ ĩmwe ithatũ ĩrauga atĩa we ũrĩa ũrĩ Ngai na ithe wa Mwathani Jesu Kristo arogathwo owe ithe witũ mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria Mwathani arogocwo atĩ Ngai ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũrĩa ũrĩ na ũhoro wa kũmanĩrĩria owe ũtũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe nĩgetha ithuĩ tũhotage kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ na thĩna ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrio kũu ithuĩ ene tũũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai Mwathani arogocwo atĩ Ngai witũ o ũcio ũtũũmagĩrĩria o ũcio ũkaga agatũhe comfort nĩ tondũ Ngai akoragwo arĩ compassionate Ngai ũcio ũkoragwo agĩtũiguĩra tha ũcio ũtũũmagĩrĩria atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ atũũmagĩrĩria nĩgetha ona ithuĩ tũkahota kũũmĩrĩria andũ acio angĩ nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tuomĩrĩirio nĩ Ngai Mwathani arogocwo atĩ Ngai witũ ũkaga agatũũmĩrĩria hĩndĩ ĩyo wĩ mathĩna-inĩ macio hĩndĩ ĩyo Ngai arekereirie rĩmwe tondũ rĩmwe nĩ Ngai ũkoragwo arekereirie nĩgetha tũgerere handũ tũthiĩ kiwango kĩu kĩngĩ tũhotane nĩgetha tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgakiuga wahotanire kĩ no nginya ũgerere ũndũ nĩgetha ũhotane ũthiĩ hau hangĩ nĩ gũkoragwo na kĩgeranio nĩ tũraririe mũthenya wa Friday tũraugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkoragwo na kĩgeranio na hĩndĩ ĩrĩa kĩgeranio kĩho gũkoragwo gũkirĩte ki no Ngai witũ twaigua atĩ nĩ okaga ageka atĩa agatũũmĩrĩria hĩndĩ ĩyo tũrĩ kĩgeranio-inĩ o Ngai ũcio ũrekereirie agoka agatũũmĩrĩria agatwĩra tiga kũmaka no kahinda o kanini tu nĩgetha umĩre wĩ mũhotani Mwathani arogocwo koguo Ngai witũ akoragwo arĩ mwĩhokeku o ta ũrĩa twaigua ũhoro wa Joshua atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ameriire atamanengerire nĩkĩĩ kĩu wĩrĩirwo JB nĩkĩĩ kĩu wĩrĩirwo Jabi Mary nĩkĩĩ kĩu wĩrĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ deep down your heart wĩna maũndũ wĩrĩirwo kana wĩna maũndũ ũbangĩte kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ kũbanga tũbangaga nake Ngai agoka akahingia maũndũ macio we plan and then the Lord comes and establish he makes it happen koguo nĩ wega onawe ũgatanya maũndũ onako himaga kwaga kũhanĩka me mothe tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai athiaga aba kũmandĩko kamenya atĩrĩrĩ na niĩ Mwathani nĩ ngenda gũkorwo na nyũmba yakwa ndĩyakĩire baba ya gũikaraga Mwathani niĩ nĩ ngenda gũkorwo na ngari Mwathani na to indo cia physical twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Mũthamaki nĩ ngwenda mũthenya ũmwe ngarũgama mbere ya andũ kũũmĩrĩria andũ Jehova nĩ nyonaga andũ Mwathani morĩtwo nĩ hinya Mwathani Ngai witũ ũngĩkorwo nĩ ũhete kĩo gĩa kũũmanĩrĩria Barnabas arĩ encourager a good encourager Mwathani ndeithia baba thiĩ na mbere na kũnjitĩrĩria maguta andĩka handũ ĩra Ngai nake Ngai nĩ egũkũhingĩria nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩgeranio-inĩ Ngai nĩ egoka agakũũmĩrĩria agakwĩra reke ngwĩre Selina Mso nĩ kahinda no kanini nĩ kĩgeranio-inĩ ũrĩ nĩgetha ngwambatĩria hau hangĩ Jane Taveta nĩgetha wahĩtũka kĩgeranio rĩ nakĩo Ngai nĩ arĩonekaga nĩ tondũ tũngĩtuĩka atĩ tũkũmbũrwo oro ũguo rĩ ithuothe rĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai akonekana
nginya ithwe enyawe tutikona tari Ngai turiugaga ni kwirutanĩria gwitũ Mwathani arogocwo turiugaga tiganenie gũkĩra tene ngathiĩ wĩra ndingĩrĩ haha ndĩ reke ngwĩre mpendwa siku ya leo ti gũkĩra gwaku tene ti kũruta mawĩra matatũ arĩa mena gũkũ tũrĩ ti kũruta mawĩra mana gũtũmĩte ũkorwo na kĩrĩa wĩnakĩo ona ti tondũ nĩ ũthiaga atĩ ũkaruta wĩra nĩ tondũ wa Ngai nĩ tondũ Ngai ũcio angĩaga gũkũrahũra rũcinĩ ũkĩrĩ ũtekũhota gũthiĩ na magũrũ macio maku ndũngĩthiĩ wĩra ũcio no ndirakiuga atĩ andũ makorwo marĩ agũta nĩ to acknowledge that it is God who gives the power to attain all what you have nĩ woheanaga tondũ na kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩrauga atĩ God gives the power ya gwetha ũtonga Mwathani arogocwo kwoguo rĩ Ngai witũ ũyũ watũmbire otoguo arekire ciana cia Isiraeli haha maũndũ marĩa amerĩire nĩ amahingirie Mwathani arogocwo atĩ kiugo kĩuga atĩ gũtirĩ kana nĩ nĩndathoma ũrĩa gũtarĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa maũndũ mega marĩa Jehova oigire atĩ nĩageka nyũmba ya Isiraeli ũtaigana kuoneka maũndũ macio mothe nĩamahingirie biũ maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩrĩire twaikara twetereire twĩna possession tondũ no ngĩkwĩrĩre kĩndũ JB kana ngwĩrĩre kĩndũ Selina kana Jentaveta na ngwĩre atĩrĩrĩ tũcemanie harĩa tea room na rĩu niĩ ngĩcoka gũka tea room rĩ we ndũrĩ tea room wĩ Odioni niĩ no ngũcoka mũciĩ mahinda maingĩ nĩ twĩragĩrwo indo aingĩ tũgakorwo tũtaikarĩte in a possession of where God wants us to receive that thing tugakorwo tũtirĩ in a possession ya kũreceive no ti kuga atĩ Ngai ndangĩhota gũtũhe atĩ Ngai ndangĩhota gwĩka ũndũ ũcio no Ngai no ahote na nĩahotaga na nĩekaga no sometimes we do miss things we do miss our blessings nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ in a possession to receive the blessings Mwathani arogocwo hĩndĩ ĩrĩa mũraika nengeretwo blessings ciaku nawe wĩ kũndũ nĩ hĩndĩ ũgũthiĩte kwambĩrĩria kwaria Selina arekire ũgĩthiaga gwĩka maũndũ matarĩ ũrĩ ũtharia-inĩ mũraika arora akona ndingĩhota kũhutania nake roho wa Ngai akarĩra akauga kwĩna magigi kĩrathimo kĩrĩa ũretĩtie iyo wĩ handũ ũka ũrĩ ũthiaga keca-inĩ na gĩathagathagwo na wera Ngai nĩ ndetĩkia Mwathani nawe ũgacoka ũkauma hau kuma Friday Saturday hwaĩ-inĩ wĩna mũthuri wene ũkiugaga Ngai nĩ understandaga tondũ kĩu nĩkĩo ũguo nĩguo tugaga thikũ tũrĩ kĩhonoko gĩatuĩkire na ithako atĩ Ngai nĩ akũ understand atĩ ndĩ single and God gives all the grace he has sufficient my grace is sufficient Mwathani arogocwo kwoguo hĩndĩ ĩyo wĩ kĩgeranio-inĩ God gives you the grace to wait upon the Lord tondũ Ngai nĩ mũigana wa maũndũ marĩa mothe ũrenda gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kwa Ngai mũthuri ũcio wendaga ũhana ekũ kwa Ngai we don't know kĩrĩa kĩndirĩte we saw all of about us we search ourselves twĩ search na tũthiĩ kũrĩ Ngai ũcio nĩ tondũ maũndũ mothe marauka kũrĩ Ngai reke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalm 73 ngoma Psalm 73 23 to 26 tũigue nake ũrĩa harauga Psalm 23 tũigue Daudi arauga atĩa Psalm 73 thaburi 73 mũhari nĩ wa 23 to 26 no kaĩ hingo ciothe tũrĩ o hamwe nawe nĩ kũnyita ũnyitĩte guoko kwa ũrĩo ũrĩ ndongoragia na ũtari waku na thutha ũkangwata ũgeni riri-inĩ no ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ twĩ nawe rĩ
gokothe ona kũgũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria mwĩrĩ wakwa ona ngoro no kũhinyara ĩndĩ Ngai nĩwe ndũmba ya ihiga harĩ ngoro yakwa ona nowe rũgai rwakwa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arauga atĩ nĩwe ndũmba itũ ya ihiga. Daudi arauga atĩ Ngai nĩwe mũnyitĩte, nĩwe ũrĩmũtongoragia na ũtari wake. Ngai witũ nĩwe ũrĩtũtongoragia na ũtari wake. Ũtari wake nĩ ũrĩkũ? Ũtari wake wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrĩtwo atĩ nĩ tawa wa magũrũ maitũ ũrĩa ũgiragia atĩ tũtikahĩngwo. Mwathani arogocwo. Tweigĩre kiugo tondũ Ngai nĩ kiugo. In the beginning there was word, and the word was God, and the word is God. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, our God is all enough. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatarania tiga Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, kana nĩ gũkĩra rũcinĩ, kana nĩ gũthiĩ wĩra, kana nĩ gwĩka atĩa, ũgĩthiĩ kũgũra kĩrĩa ũragũra, twĩrute gwĩkĩraga Ngai maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ kwĩra Ngai, Mwathani rĩu ndathiĩ gwĩka ũna, Mwathani nĩ ndokĩra na nĩ ndĩrathiĩ gũcemania na mũndũ tũraria ũhoro nake, ũhoro wa kũhe mortgage, nĩ tũrathiĩ kwaria na mũndũ ũrenda kũhe wĩra. Mwathani Ngai ũndũ nĩ ndaũneana moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai athiĩ aũtongoretie. Mahinda maingĩ nĩ marĩa twĩtongoragia tũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe mwene maũndũ mothe. Ngai nowe ũngĩgũtongoria gũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai rĩrĩa akũnyitĩte na guoko maũndũ maku matirĩthũkanaga. Nĩ tondũ na harĩa wathiĩ waigua ngoro yaku tekũinama, ũkaigua kaũndũ kangĩ karakwĩra ngoro yaku horera, horera rĩa, waigua arata aku ũrĩa makwarĩrĩire, Ngai agoka agakũhoreria, ũkahorera. Andũ marigagwo atĩrĩrĩ, ka wewe wa mũthemba ũrĩkũ? Makaria ũguo na ũgacoka ũkamaragĩria, makaria ũguo na ũgacoka ũgamatwara ta kũu. Nĩ tondũ wewe na Ngai nĩ ũramenya Ngai nĩ kuuga atĩa, nĩ ũramenya gũtiramakania maũndũ marĩa marario. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa ũrabangĩrwo na kũu nĩ thũ matiramakania hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai. Ta cũthĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ahithofeli arathire kũbanga na Abisalomu, arahe Abisalomu ũhoro wa gũthiĩ kũnina Daudi, nake Daudi agĩthiĩ akĩhoya akiuga, oh God, may you turn the counsel of Ahithophel into foolishness. And it happened. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai nĩ ũrĩmenyaga hĩndĩ ciothe gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, gũtiramakania kũhana atĩa, nĩ tondũ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Jehova ũcio mũnene wa ita. Mwathani arogocwo. Daudi akĩmenya, arauga atĩ we nĩwe ũrĩndongoragia na ũtari waku. Ngai witũ nĩwe ũrĩtũtongoragia na ũtari wake. Agacoka akauga atĩ we nĩwe ndũmba ya ihiga na nowe rũgai rwakwa tene na tene. Jehova Ngai ũyũ mũnene wa ita, Ngai ũyũ twaragio ũhoro wake, Ngai ũyũ tũheanaga, nĩ mũĩ wega. Do you know this God? Maũndũ marĩa angĩka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũĩ Ngai ũyũ ũrĩa angĩgarũra mũtũrĩre-inĩ ũcio waku. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mĩthenya 1000 no ta mũthenya ũmwe maitho-inĩ ma Jehova. Kiugo kĩa Ngai kauga atĩrĩrĩ, akĩororagia maitho make, akĩrora mũndũ wake ũrĩa mũthingu, nĩgetha angĩkorwo na thĩna akĩamũhatũre. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrabatarania, nĩ ũthingu, nĩ tondũ ũthingu nĩ waragia. No nĩ tũkoragwo tũrigĩtwo ithuothe. Andũ aingĩ nĩ makoragwo marigĩtwo, andũ othe. I'm sorry to say that. Atĩ ũthingu nĩ wĩyethagĩra njĩra. Thikũ ici gũkoragwo na kaũndũ kaugagwo nĩ ithuĩ ahonoku, atĩ tũtirĩ tũrathiĩ igũrũ, atĩ tũra hau, we wĩ mũraika. Ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra, we wĩ mũraika,
ni wakinyire iguru. But let me tell you, ni kaba guikara hau weterere Jehova. Ni tondu no mundu uyu urahurira thimu kaje ndi muraika uria arenda ngeke ni wakunina thutha wa horo ni gutigwo na aki break ngeciragia ni atia ndirekire ngeiguaga ndi muthahu. What for? Na kwena Ngai uranjira I am all enough. Leah, I'm all enough to you. Uthari ucio kana uici ucio nduri undu ungigwikira, nduri undu ungenjekira, nduri handu ungindwara ona ikinya rimwe. No Ngai ndamwihoka maundu macio ndirona atiriri ni marekirwo andu acio marathi mageka maundu macio ni ndirarega macio nganetio ni Jehova Ngai wakwa. Ngai wakwa ni aranjikira ona moneka ta marathie kahora ugakorwo na mundu ucio ndari kundu athiete thutha wa horo agekora agikwira Leah kana Selina kana Jane Taveta ona ni kaba we ukiragwo reke nguire ni uria nyonete biashara yakwa ni irathirire ona ni kurahanekire. No mundu ndarenda guikara kwa Ngai, ndarenda gutua Ngai uyu na Ngai uyu ena maundu mothe ati Ngai uyu no amwikire. Koguo we haha ni haria turerwo atiriri ati ni kanitha wa uriku waragiru ni wa Efeso kana ni wa Galatia wakerwo atiriri nima ni mwikaga maundu maria mothe mwikaga no nduri muhio na nduri muhoro, nduri muhio na nduri muhoro, nduri kuria urugamire. Wathie ni kwa kihonoko we muhonoku, wacoka mwena uyu ungi we wa mwena uyu ungi. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuiguira tha. Mundu arugame haria oi niho ekurugama tondu njira ni imwe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Daudi ni amenyete ati uyu ni wari ndongoragia. Daudi athiaga geka undu agacoka ihenya akiara Ngai Mwathani ndaguthaitha ndahoya kugwa moko-ini maku ni tondu ni njui moko-ini maku mari tha. Toni aramenya angiaga guthie kwi Ngai ucio kuhera maundu mari ekite ni aramenya undu uria ekite no munine na cothiriria thi uria ukoragwo ni atiriri hindi ria Daudi yothe ateng'eraga ageka uria eka no gwakoragwo na consequences. Either gukagia ng'aragu kou kana mwana ni acio agigikua mwana uria athiite uria gwikana na kou. Gutiri hindi gutakoragwo thina riu ati we wakorwo kwanza we wi Ngai-ini we urauga we muhonoku we tondu niwe ndirariria we urauga we muhonoku hindi iria waga kurugama na njira cia uthingu there is a lot of consequences. Ni tondu nake Ngai augaga atiriri uiru na indo ciake. Koguo hindi angimenya we mwana wake na ni wambiriria kuma no nginya kuguthaguthe, no nginya arikuhura gacamio kana gaku ni tondu ni ukendete na ndungienda kagane ni ukahuraga gacamio ugakarunga. Koguo ri rekei tuikare kwi Ngai uyu uratwira atiriri I am all enough. Kiria giothe urenda ni ngukuhe, kiria urenda nie ngukuhe. Tiga gwetha mundu wa gukuhe. Mundu ndari kindu angikuhe akuiganirie. Ona muthuri ucio waku mwenake cothiriria Ngai ni tondu hindi wamucothiriria wamututari Ngai waku ugutura tumaga muthuri ucio waku ahuru ni tondu umutuire Ngai tondu Ngai augaga Ngai ere uyu ndi Ngai we uyu ngakinyiria ciana waganu. Ngai ndendaga kugana na uthamaki wake nduri yake na mundu ungi. Koguo hindi iria watua mundu ucio ni tawe Ngai ugateng'eraga kuri we urihurithagia mundu ucio. Watua pastor waku tari we Ngai uritumaga pastor ucio ahuru one maundu matena kuria mari ni tondu ni uratuma oe glory
muthuri waku nake kana mutumia waku reke Ngai atuike niwe the center of everything ukahoera muthuri ucio waku ukimenyaga ni Ngai umuigite hau ukahoera mutumia ucio waku ukimenyaga ni Ngai umuigite hau no undu wothe reke tutue Ngai niwe the center of everything mwathani arogocwo kiugo kiria nguthoma kia muico thiini wa Timotheo wa keri 4:16-18 ni 16-18 Timotheo wa keri kirauga atiriri riria ndatwarirwo cira-ini ya mbere ri atire mundu ona umwe wandugamiriire no kundiganiria mandiganiirie othe hindi iria Paulo atwarirwo cira-ini arera Timotheo gutire mundu ona umwe wakorirwo hamwe nake no kumutiganiria mamutiganirie marwaga gutarirwo undu ucio no mwathani niwe wandugamiriire akinjikira hinya nigetha ndumiriri iria ya Ngai ihunjio imemereke wega na undu wakwa nao andu othe a nduriri maigue ngigitunyukithio kanua-ini ka muruthi ucio mwathani arogocwo ni Paulo arera Timotheo aramwira atiriri ati hindi iria ndatwarirwo cira-ini ndirona Paulo agitiganirio ni andu aria it was a ministry turi haha thiini wa TKM our CEO akorwo na undu tumutiganirie ithuothe agetigwo nao agetigwo na Ngai Paulo agitiganirio ni andu othe ari cira-ini ati arauga ndatiganĩirio na andũ othe gũtirĩ ona ũmwe watigarire nginya arĩa mathiĩte nao kũhunjia nao maumĩte nao kũrĩa guothe maumĩte agĩtiganĩria Paulo no kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ no Ngai nĩandũgamirie no Ngai nĩandũgamĩrĩire na akĩndũgamia akĩmũruta maũndũ-inĩ macio atĩ arauga akĩmũruta magego-inĩ ma mũrũthi mwathani arogocwo Ngai witũ maũndũ macio marakũgitĩra hinya maũndũ macio ũraigua nĩ manenehete ũkaigua ũgĩtiganĩria ũhoro wa Ngai tiga gũtiganĩria nĩ tondũ Paulo nĩangĩatiganĩirie atiganĩirio nĩ andũ othe na nĩ cira-ini nĩangĩatiganĩirie auge atĩrĩrĩ athiĩ gwa Kabwere uge gwĩkwo mbũgũra ngandũĩ nĩgetha ũhoro ũyũ kũgĩe na nduma cira ũyũ ũthire nowe ndaigana gũthiĩ ndaigana kuga atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa twanahunjia nake rĩ athiĩ ũmwĩte haha nĩgetha aheane 10,000 etereire Ngai na rĩrĩa etereire Ngai nĩ tondũ Kaitũ witũ arauga atĩrĩ our God is all enough ona angĩkorwo ũtiganĩirio nĩ andũ ona ũngĩkorwo nĩ ũhũrirwo nĩ andũ oiguage nĩ watiganĩirio nĩ andũ oiguage andũ no ciaku mararia kwanza hĩndĩ ĩyo mararia enaga nĩ tondũ Ngai egũka rĩu we arĩ we Ngai agũka nĩgetha aconore andũ acio magũtiganĩirie akũhotanĩre na kuoya kwambatĩria kiwango kĩngĩ mwathani arogocwo koguo rekei tweterere Ngai reke tũikare Ngai-inĩ reke tuone Ngai ũyũ nĩ mũnene nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo arĩ mũthingu Ngai witũ ndatiganagĩria mũndũ koguo hau ũrona torĩ Ngai witũ arĩ hau hakuhĩ nawe mũno Ngai witũ arĩ hau hakuhĩ nawe mũno mũno waya kuona arĩ hakuhĩ nawe no etereire akona atĩ nĩ watiganĩrio nĩ andũ nĩ watiganĩrio nĩ arata nĩ tondũ nĩ warwara nĩ watiganĩrio nĩ mũthuri nĩ tondũ nĩ warwara nĩ watiganĩrio nĩ mũtumia nĩ tondũ nĩ warwara ciana nĩ cia gũtiganĩria ciambĩrĩria kuona mami witũ akahana ciambĩrĩria kuga tigana na mami mũndũ akoya mũtumia wake agathiĩ ũrĩa akoya mũthuri wake agatigana na mami akoragwo hana ũguo mami mũtingĩhotana nake mami ũcio Ngai wake agoka arĩ Ngai akarathima mami ũcio mwathani arogocwo we ũraigua nĩ ũtiganĩirio we ũraigua maũndũ nĩ magũcigĩrĩirie ũkaigua nĩ gũthũkire ũkaigua ũrageria gwetha kĩndũ kĩngĩtwara ciana cukuru ũkaigua gũtirĩ ndũramenya nĩ nakũ
Jehovah. Jehovah is all in all. He is enough in everything that you want and everything that you need. Ngai witũ nĩ mũigana wa maũndũ mothe marĩa tũrabatara thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa. Kĩrĩa gĩothe ũrenda, kana nĩ mũthuri ũrabatara, kana nĩ kũiyũrĩrĩrio kĩroho, kana nĩ gũtuĩka atĩ we mũciĩ waku nĩ ũthũkanire, Ngai witũ we nĩwe ũgũka gũthondeka. Turia maru maku, ĩra Ngai nĩ mũciĩ ũyũ Mwathani ũrauga atĩrĩrĩ atĩ mũciĩ na mũndũ ageria kũũthondeka, ũtangĩũthondeka Ngai ndũngĩrũgama. Ndaũneana moko-inĩ maku, ũtiganĩrie Ngai. Wĩra-inĩ kũu ũraigua ũthũrĩtwo, ũkĩigua ta ũkũbutwo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maririe, kana ndũrĩ wakorwo kũndũ, ndarĩ kũndũ wĩra-inĩ, ndokĩraga rũcinĩ ngoria Mwathani nene nĩ ngũthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mũndũ wanjũkĩrĩire agathiĩ nginya kũrĩ anene akamera maũndũ ma maheni. No reke ngwĩre Ngai nĩ okaga akarũgama. Instead ya niĩ kũbutwo nĩwe wabutirwo, no niĩ nĩ ndagĩcokire ngĩtiga. Tondũ mission ĩrĩa ndathiĩte Ngai endaga thiĩ ngarute kũndũ kũu, nĩ ndarĩkirie kũmĩruta na gũkĩhanĩka na gũgĩcoka mũirĩtu ũrĩa watũmĩte Ngai atũme ngorwo ndĩ kũu agĩcoka akĩgĩa mwana. Mũirĩtu ũtagĩa mwana werĩtwo ndakanagĩa mwana. Mwathani arogocwo. Koguo kũndũ kũngĩ na no wone rĩngĩ gũthũkire, no kũrĩ na mission ĩrĩa ũgũtũmĩtwo nĩ Ngai ũkarute. Gũgacoka rĩu gũgathũka ũkamenwo nĩ kila mũndũ, no hĩndĩ ũrarutwo nĩgetha ũtwarwo handũ hangĩ. Kũrĩa rĩu ndutaga wĩra ndaumire kũu, ndarĩ na mathaa ngĩona kũndũ kũngĩ ndĩrona mathaa maigana. Koguo Ngai witũ wahota kuona hau ũrĩ hathũkire mũno, no tamaka kwĩna gĩtũmi kĩa Ngai, tiga tondũ no ũkire ũguo tu wĩre Ngai Mwathani, I need your grace. Mwathani nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Mwathani nyonia gacĩra, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ona mbara ĩngĩneneha Ngai witũ nĩonagia andũ ake gacĩra ga kũũrĩra. Haleluya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arakuonia gacĩra ga kũũrĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke twĩte Ngai tũmwĩre Mwathani, you are all enough for me. Everything I need is in you. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana ndungata ya Ngai Peter Matere. Caroline Nash ndĩrakuona nĩ ũingĩrire. Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 mũno, nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtiramakania mbara ĩigana atĩa, gũtiramakania kana ũraigua mokĩte mũthenya ũrĩa ũngĩ tũronirie ũhoro wa Jehoshaphat atĩ mokĩte akarigwo gwĩka. Gũtiramakania maũndũ maroneka ndumeroneka ĩkirĩte ki. Thiĩ kwĩ Ngai ũmwĩre Mwathani tamaka, you are all enough, it's only you. Na nĩ ũkuona maũndũ magĩcenjia. Ngai onake nĩendaga kuona position ĩrĩa tũrĩ, nĩendaga kuona ũyũ position akinyĩte ha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũrero tũthome thĩinĩ wa Revelation 3:15. O ngwĩcia nĩ ũhoro ũcio ngũheanaga wa kuga atĩ kana kũhora kana kũhiũha. Ngai witũ nĩendaga amenye kana tũrĩ ahoru kana tũrĩ ahiũ. Karibu sana Min and Rugi. Ngai witũ amũrathime mũno ndungata cia Ngai. Ngai witũ nĩ amwendete mũno na Ngai witũ nĩ all enough. Whatever we need, kana nĩ anointing ũrenda from God, kana ũrenda iheo cia Ngai cia Holy Spirit kuma kwĩ Ngai, oyai na nĩ mũkũheo. Ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Mathai nĩ mũkuona. Ngai witũ amũrathime mũno na mwende mũno makĩria. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũmenyithia atĩ Mwathani, where you are all enough. You are enough for us, oh God. Atĩ maũndũ marĩa mothe tũrabatara nĩ marĩ moko-inĩ maku Ngai. Awa mũthingu ta ũrĩa ũrekire ciana cia Isiraeli. Maũndũ marĩa wamerĩire Ngai atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũtahingĩrie Ngai. Tũteithie gũikara in a possession, my Father, na kũreceive maũndũ marĩa twĩrĩire Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thiĩ na mbere na gũtũtheria Mwathani. Kũrĩa tũtarũgamĩte njĩra-inĩ ciaku wega Ngai, tũrũgamie mũthamaki ũrĩ tha. Tũteithie kũrũgama ritima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũiguane tũhotore
ho mwiri mathamaki meciria maitũ magathiĩ kũrĩa matagĩrĩire tũrekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũrũgamie Ngai tũhe grace yaku Jehova Ngai nĩgetha tũhote kũrũgama maũndũ-inĩ maku Baba nĩgetha ũhote gũtũhumba nguo ya ũthingu Jehova nĩ tondũ ũthingu nĩ wĩyaragĩrĩrio Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa na twakuomberaria ũrogocio na ũrotũgĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩ twakũgoca Baba nĩ tondũ nĩ watũthomithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrotuĩka wa gũtũtwarana na ithuĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ arĩa mena mathĩna Ngai Baba maririkane Jehova ĩtĩkĩra kũmahe grace Ngai ĩtĩkĩra kũmonekanĩra Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmehererie mathĩna macio Ngai arĩa arwaru mahone Ngai wakwa arĩa matarĩ ciana megwatĩra ciana Jehova arĩa matarĩ na atumia mahe makonekti na atumia ao Ngai arĩa matarĩ na athuri makonekti na athuri ao Jehova mĩciĩ ĩno ĩna gĩtangĩko Ngai ũka nĩgetha ũrũgamie mbara ici Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ we nowe ũngĩrũgamia Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩa kwĩna rũmena Ngai twetia gĩkeno Mwathani twetia wendani Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũrĩa kwĩna mbara Baba Ngai witũ wa mbara ĩno Mwathani eheria mbara ici Ngai ũrehe thayũ Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ũrogocwo na ũrotũgĩra na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho amen amen thank you muno Ngai amũrathime muno karibu sana Joseph Ben ngũcokerie mĩtambo kũrĩ we na Ngai witũ akũrathime amen amen Joseph Ben Amen. Amen. Asante sana. Thank you so much, Pastor Leah Kamau. Thank you muno. Nĩndĩrakũigua, Pastor Leah. Nĩ thank you muno nĩ tondũ wa kiugo very powerful watũhunjĩria. Nĩkĩrathima ngoro citũ, andũ nĩ akenu nĩ maigua wega. Na ũndũ ũrĩa ndeciria nĩ atĩ angĩkorwo no tũkage o ũguo tũihũrĩtwo nĩ wega ũcio wa Ngai kugerera na maguta marĩa Mwathani arĩtũhakaga namo o rũcinĩ gwathererũka tũgoka tũkaria ciugo na tũgoka tũkarehe kiugo kĩa Ngai okorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũroraga njĩra agacoka thĩinĩ wa njĩra yake twaria kiugo kĩa Ngai mũndũ ũrathĩnaga agatonga twaria kiugo kĩa Ngai toguo kĩarekererio rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũrarĩ mũrwaru physically na nginya spiritual akahona na arĩkorwo Mwathani atũhe wega ũcio na arĩkorwo twatũra makĩria na arĩkorwo Mwathani atwararania nginya ngoro na meciria maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũhoro mũnene mũno thengiũ mũno Pastor Leah Kamau thengiũ mũno Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ndaigua kiugo kĩu kĩnene mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa ndagĩbuata na nĩ ndaigua pastor narĩ nĩ gĩakwa niĩ ndikuga atĩ nĩ kĩa andũ angĩ no thengiũ mũno no watũrathime may God bless you mightily nĩ tũthiĩte wega thengiũ mũno mũthikĩrĩria wakwa we ũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra messages we ũrathiĩ na mbere gũshare mĩtambo na we already ũrĩkĩtie gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ may God also do you good in Jesus name thengiũ mũno nĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte mũno na nĩ ndĩrona ngĩhenerio nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ tumĩrĩte nĩ ndĩrona andũ nĩ mokĩte mũno ndingĩhota kũmũtambũra mothe but inyuothe thĩinĩ wa watch party inyuothe thĩinĩ wa shared timeline may God bless you ona inyuothe broadcasting na inyuothe thĩinĩ wa YouTube live God bless you mightily ndingĩhota gũkorwo ndĩna ciugo cia kũigana no menyai atĩ nĩ tugaga ũndũ twĩna Reverend Dr. Victorious Destiny twĩna Pastor Leah Kamau twĩna Pastor Lydia na fraternity yothe ya team Kujiamini Media thengiũ mũno Ngai nĩ arĩmwĩkaga wega nĩ ndakuona Ruth Kilash thengiũ mũno wĩ gũkũ asante sana nĩ ndona Jane Taveta wĩ gũkũ Suzy Nduta wĩ gũkũ na Reverend ũmenye Peter Matere nĩ arathekerera nĩ tondũ atĩ off yakwa nĩ ĩrathirire rĩu atĩ rĩu back to job rĩu nginya rĩu gũtirĩ kũhurũka rĩngĩ thank you so much na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ tondũ wa kahinda kau ndĩrahurũkire God bless you mightily nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Mini Ken Lungi asante sana wĩ gũkũ Jane Taveta nĩ ndakuona Selina Mso Mini Ken Lungi Jane Taveta andũ nĩ aingĩ mũno Peter Matere mũtungatĩri gũkũ Caroline Nash andũ nĩ aingĩ mũno asanteni sana Gladys Kiambothe nĩ ndĩramuona
mũrĩingĩ mũno nĩ ndĩramwona no nĩ tondũ wa matha Pastor Victorious Destiny, how are you? Okay, nĩ ũragaithio nĩ Mini Ken Reverend. Niĩ ndikuona ta twĩna ũndũ ũngĩ tũtigĩtie mũthikĩrĩria wakwa, no gũthiĩ tũgũthiĩ nĩgetha nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ already wĩna rũga rwa muoyo rĩu ũthiĩ no ũthiĩ wĩna confidence, ũthiĩ wĩna ũcamba that you can face all situations, all the obstacles, mahingĩrĩria mothe, vizuizi ciothe iria cikoretwo cigĩkũgia. Now you gonna win them for the glory of the name of the Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ nĩkuo tũkaga tũkegera na rũga rwa muoyo o mũthenya ciegera thinacara nginya thaa 3:30 cia rũcinĩ, na nĩ ndĩrona nĩ tũhĩtũkĩtie na ndagĩka 10. Pastor Lydia ndiramuona gũkũ, nĩamba gũcomoka hanini ahota gũka. Ngwenda ndiramenya kana nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũtigarĩtie Reverend before tũthiĩ tũcomokete na tugĩte kwa heri na tũkoretwo twĩna rĩciria rĩa ũmũthĩ. Reverend, tafadhali kama unanisikia. Thank you muno Josephine. Nyambe njoke hau igũrũ re Pastor Lea. Mbikare hau tene hau igũrũ nĩngũkweherera. Thank you muno ndungata cia Ngai na andũ a gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩguo amwe mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ ehokeku na andũ a magegania mũno. Tũmwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ mũtangĩrĩ gũkũ tũtingĩka ũndũ, tondũ no tũrigwo tũrarĩria na tũratungatĩra. Inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩkĩra hinya wa gũthiĩ na mbere, inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩkĩra hinya ona wa gũkorwo tũkĩmathia Ngai mũno makĩria nĩ tondũ wa kũmenyaga kĩndũ kĩrĩa tũramũrehera, na tũgakorwo tũkĩiguithania mũno makĩria mũkambatĩria wĩtĩkio witũ, nĩ tondũ nĩ ũru mũno tũkage haha na tũkaga kĩndũ gĩa kũmũhe mũkĩte mũgatũkora tũtirĩ kuo atĩ nĩ tũtĩrie nĩ tondũ nĩ twagire rwĩga. Mwamwa mũrathime na mwĩke wega. You are our strength and you are our pillars. Nĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra ya magegania, na njĩra ya mahoya, na njĩra ya gũtũ support. May God bless you so much. You have been so much to us, even we cannot explain how great you are to us. Mũrĩ andũ a bata mũno na andũ anene na andũ a magegania, na nĩ mũtũhotaga ngoro citũ. Tani yakwa nĩ hotekaga mũno rĩrĩa ndona atĩ nĩ muoka kwa wũingĩ, nĩ ndona nĩ mũraikara thĩ mũgatũthikĩrĩria. Niĩ ndionaga tarĩ atĩ ta mwĩ kũu ũguo, atĩ ta ũcio we wĩ America, acio me Kenya, acio me Dubai, arĩa othe kũrĩa thĩ yothe kũrĩa tũrathikĩrĩrio the whole world. Nyonaga ta tũrĩ handũ hamwe twĩ gĩkundi kĩnene, the spiritual realm. Ngona tũrĩ gĩkundi kĩnene, ngona rĩu aya nĩ Asha, ngona aya nĩ ahunjia, ngona minister maroka magaikara hau, ngona aya nĩ aini, ngona aya nĩ a kĩgoco, aya nĩ ageni aitũ. We don't take it for granted. Mũigue mwe appreciated mũno na mũrigue mũrĩ andũ a bata, na hĩndĩ yothe muoka gwa Team Kujiamini mũtikonage ta mwĩ America, mũtikonage ta mwĩ Kenya, ndũkonage ta wĩ hau ũrĩ haku hau kanyũmba ũrĩ hau maconeti iyo ũrĩ, wonaga wĩ presence-inĩ ya Ngai, wĩ kanitha-inĩ, wĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ gũkũ nĩ kũrĩa tũkaga kũnyitanĩra, tugaga atĩrĩrĩ, ta rwĩmbo rũu rũkũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mangoros mena Charles King'ori, atĩ we wiki Ngai nowe wambararĩtio ngoro-inĩ na mĩtũrĩre itũ, gũtirĩ ũngĩ. We wiki nowe tũĩ, gũtirĩ ũngĩ. Gwa Team Kujiamini gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. He rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ o ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ o ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, na nĩ njũĩ noguo mũthikĩrĩria wakwa arauga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ũĩ Ngai nĩ ũkwambanĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ toro arĩa twathiĩ toro, tũĩ Ngai nĩ ũkũringia na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aheo goci. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, tũĩ wiki Jesũ, o we wiki watũkuĩrĩire na agĩtũhonokia kuma mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa twarĩ nayo na mũtondũ-inĩ wa mehia. Nĩ ndacokia ngatho mũno, ibindi citũ no cirathiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ tũgĩ-stream-inaga with the new thing, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ Josephine acomoka. Na nĩ tũramenya atĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩ tondũ wa maũndũ marĩa merũ tũrathiĩ namo. Ruth Kirash aranjĩra ndĩmũririkanie atĩ narĩ mũrĩhagĩra kĩgoco every Friday. Every Friday nĩ tũramenya atĩ Ruth Kirash nĩ arĩ mũrĩhagĩra kĩgoco
kigoco kiria kiri mukinyagira every Friday kigoco night ni na timu nene muno haririirie ndikana kwambia rumuthi kana kambia Friday wengi no ni alicokaga gaturehera lunch hour na nimegubanga na Reverend mundu gwitwo Reverend Hezekiah Ndura wa Ruigi ni tondu marikagira studio citu cia CTV uria mwena wa Nairobi. Koguo Ruth Kirash thengio muno tondu wa gukiria ukorwo wi timu kujiamini na timu yaku. We are really waiting for you. Koguo tunyitanagira na Ruth Kirash lunch hour na hindi yothe Friday ni ariturehagira kigoco na maundu maria mangigeie kumuteithia gutungata. Ni tukoragwo na service, evening service mwena ucio bado wa studio citu cia CTV mwena uria wa Nairobi tugitongorio ni Reverend Dora mena producer witu Kamjoro ni mariturehagira tabarira na ni mariturehagira mawira ibindi ciao ni turinitanagira nao every evening. Ni tukoragwo na tabarira ya Declaration and Prophetic Ministry iria ikoragwo tukireherwo ni Reverend Mark Dongo na Reverend Pastor Peter Matere munyitanagira nao every evening na Ngai witu ni ari murathimaga. Ni tukoragwo na tabarira ingi njega muno ya Bible study iria turehagirwo ni Pastor Moses Mucheki kuma kanitha uria wa Good News na aturehagira tabarira ya Bible study na marutani matiganite na andu aingi ni matuikite kurathimwo na Ngai witu aheo goci. Ni turikoragwo na tabarira ingi mundu ungi nake turaheire rutha hanini mwira tukumufixa ni arenda mathaa ma muthenya hanini thaa 2 na ni tukumuthera mathaa mau ni mundu gwitwo Evangelist Ezekiel ni agutwira kibindi kiria rirehaga turahagira midnight grace hour no kwe ni tondu wa maundu matiganite maundu mamunyitite na no akimenya mundu ni arathie graduate from one glory to another ni arenda mathaa mahakuhi muno ni tondu ni arenda time nene ya gukorwo ena maundu make gitwarithia na mbere mathaa mau ma utuku na ni tondu wa wira wake. Koguo ni turinyitanagira nake thaa 2 ni tukwaraniria nake na ndamwone guku koguo ni kunginyira ana ni turikoragwo na kibindi turitaga Destined for Greatness ni turikoragwo ngimurehera kibindi kiu ni ndimurehagira ngeni maigana ona na tarani ni turakoretwo twina Grace Destiny ni arituheaga muthenya umwe gukaga tutara is a life coach na ni aria monete ni tukoretwo na kibindi nake na ni turikoragwo na Reverend Ndura wa Ruigi one of the days mathaa riria turimbagia kuma thaa 6 cia utuku wa mathaa ma Kenya nginya thaa 8 cia utuku. Koguo mwitanagira na ithui ni tondu wa kibindi kiu gitagwo Destined for Greatness. Amen. Ni ndikoragwo ngirehe na ndikirehaga muthenya wa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Mwathani Ngai witu aheo goci. Ngahuruka Thursday, Friday na Saturday. Koguo ni ndihurukaga mithenya iyo mukangiragiriria ni tondu wa maundu matiganite no thikũ icio ingĩ ni ndikoragwo ndina inyuĩ tabarĩra-inĩ ya Destined for Greatness ni ndimurehagira ataramu na tukagia na topic ya discussion. Tutikihunjio turigia na discussion na ni turigia na mahinda mangĩ mokorwo twina mahoya na kwirekereria na tukoragwo na kibindi kingĩ gitagwo morning devotion kiria kirehagwo ni mutungatiri Pastor Lydia Gicuru na nowe munene witu wa marketing department. Koguo ni murinyitanagira nake o muthenya kuma thaa 10 cia utuku nginya thaa thinacara cia rucini Evangelist Joseph Ben thaa 11:30 athia nginya thinacara cia rucini kuma thaa 10 cia utuku nginya thinacara cia rucini. Kuma hau imwe kwa imwe thinacara na nuthu tugoka rwiga rwa muoyo na kuma hau ni turikoragwo na tungatiri Pastor Martin, Pastor Kasioki na tungatiri angĩ tukunyitanĩra nao ni turikoragwo na kuma rwiga rwa muoyo rwathira mathaa mau mothe nginya lunch hour na mathaa mau mangĩ turikoragwo namo ni mekorwo makibanga. We are planning for that. Ni pole sana ni tondu turathirĩire ni tondu ndirarĩ na maundu marandeng'erete ni muronire ni ndirateng'eretio ni maundu muno you bear with me. Koguo ni tugukorwo tugistreamline maundu maria tutiganite namo na ni turikoragwo na kibindi kingĩ gitagwo Glorious Moments. Kibindi kiu kiragwo ni niĩ no riu ni ndĩrona ta igucenjia ni tondu wa kibindi kiu kia utuku na kibindi kiu kirehagwo ni mundu gwitwo producer witu Fieltas Orenidus na kene akoretwo ahurukite kwa ihinda ni arakoretwo ena mathiko ma guka wao na nimo maramuteng'eretie. Koguo ni tukumukire na ni ukorwo gicokereria ihinda ritari iraihu muno na we hau agikorwo no wende gutungata na ibindi citu cia TKM ni ndirakuria na gitio agikorwo no wende gukorwo wi one of us wina kaundu wendaga gutwira kana wina uhoro wa kigoco wina tabarĩra urenda tukuhe andu maikitie application but we are streamlining on that. No unyitanire nani namba yakwa ni +1314 484
2677 wanyitanira na ithuĩ wanyitanira nani na namba ĩyo nĩ ũkũnyita na namba ĩyo ndiramenya Joseph Ben kana nĩ tũkũmĩpini haha. Okay, ĩno hau no ũnyitanire na namba ĩyo yakwa ĩtagwo nĩ +13 14 484 2677 ĩyo nĩyo namba yakwa kũnyita mathaa 24/7 onokorwo ndũgũkorwo ũkĩhota kũhũrĩra tondũ no ũkorwo ũgĩkostwo mũno. I'll call you direct bata nĩ ũnyandĩkĩre WhatsApp kana ũthiĩ inbox yakwa ya Victorious Destiny. Wanyandĩkĩra na Victorious Destiny nĩ kũnginyĩra na nĩ ngũkũhũrĩra we are going to talk. Ĩyo no namba ya studio ĩkorwo hena ũndũ ũrenda gũtwĩra no ũgatwandĩkĩra hau ukauga nĩ ũrenda kwarĩria na studio na no tũrĩkũhũragĩra direct ũgatũhe namba yaku nĩ tũrĩkũhũragĩra na gũtarĩ na ũndũ ona ũmwe tũngĩkũrigĩrĩria. Thengiũ mũno nĩ tondũ inyuĩ mũrenda gũthiĩ kũ advertise hamwe na ithuĩ. Nĩ tuona mũndũ wandĩka hau na njuka inbox anjĩra nĩenda kũ advertise na inyuĩ angĩkorwo no mwende no mũniche even that number na namba ya Pastor mũndũ ũgwĩtwo Pastor Lydia na koguo mũngĩnyitania na namba ĩyo nĩ kũmũ direct kũrĩa mũgũthiĩ mĩena-inĩ ya wonjoria. Angĩkorwo wĩ mwena wa Nairobi wĩ mwena wa Kenya nĩ ũrenda gũtungata nĩ ũrenda kũrenda gũkorwo ũkĩrehe program tabarĩra citũ kana TV citũ cia CTV Confidence and Crusaders TV mwena wa Nairobi nĩ tũrenda presenters nĩ tũrenda andũ marĩkorwo makĩ host show. Angĩkorwo wĩ hau no wĩke application no wandĩkĩre Ndora Rwiki kana ũnyandĩkĩre niĩ nĩ ngũkũnyitania na studio citũ cia Nairobi na Ngai witũ nĩ egũtũrathima tondũ twĩna maũndũ manene. Ngai witũ nĩ tũrerirwo mũthenya wa ithatũ kĩamũrwo atĩ kwa Ngai kwĩna arabatara andũ aingĩ a gũtungata no andũ nĩ aingĩ no nĩ maregete wĩra. So it's good to volunteer yourself. Rekei twambe tũkorwo tũkĩmĩrora mbia. Let us be a givers so that we can be able to be receivers. He maũndũ ndabundithirio ngĩrwo mũndũ akũnjĩte ngundi ũyũ ndangĩona kĩa gũkĩrĩrwo because you have been like that. Angĩkorwo wĩra waku no wa kwamũkĩra no gwĩka ũũ no gwĩka ũũ ndũrĩ hĩndĩ ũgekĩrĩrwo no rekereria nĩkĩo kĩrĩa warekereria ũkaona gwa gwĩkĩrĩrwo. Amen. Andũ aingĩ nĩ matiũĩ thiri na rĩrĩa ndamenyire thiri nĩ ndakenire atĩ to nginya ũkorwo hĩndĩ ciothe no kũheo ũraheo no gwĩtia ndoka haha ngamwĩra rehei rutai aca. In team kujiamini most of us here we are charity workers, we give for free. Na kiugo Pastor airĩga gũtũhunjia na akĩhunjia na ũritũ mũingĩ mũno akiuga atĩrĩrĩ atĩ mwaheirwo bure mũheanage bure. Ngai witũ aheo goci. What if kujiamini we give, we always give, we are givers. Tũtoĩ nũ ũgatũrĩha atĩ tũtirĩ twahũta kana mbegũ citũ cikĩhũta tũtirĩ twaga citũ enough nginya cia kũheana tũtikombaga. We don't borrow. Nĩ tondũ nĩ twabundithirio thiri atĩ we ĩtĩkia ndũrĩgĩa na maũndũ manene. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio bado andũ maũndũ marĩa mothe tũraugire marekĩka mweri wa kenda it's not for us. Tũraugire tũkũmadedicatĩra to show love. Tũramadedicatĩra ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Jane Ngure. Jane Ngure akoretwo wheelchair-inĩ for 8 years. Nĩma nĩ tũrũgamĩte nake andũ twanarũgama nake broadcast andũ nurse well wishers sponsors no ekirwo surgery akĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno surgery ĩyo ĩkĩfail. Akoragwo paralyzed nerves ciake nĩ ciakuire no arerirwo atĩ angĩthiĩ mwena wa India hena ũndũ angĩkwo spinal cord yake ĩtuĩke ya gũthondekwo na atuĩke wa gwĩkwo surgery ĩngĩ njega na njagĩrĩru ĩrĩa cost 4 million. Already she has 1 million. Already we are looking for 3 million Kenya shillings and $30,000 US dollars. Na no tioneke nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũheani. Nĩ tondũ wa maũndũ mau mothe our anniversary, birthday ya Pastor Lea, birthday ya Joseph Ben, all our producers, birthday yakwa, ordination yakwa, ciothe turauga ciothe nĩ tũgũtũmĩra Jane Ngure. Na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ tũranyitanĩra na andũ metagwo team Tangatanga ĩkondoretwo nĩ mũtongoria wa Thata ya Ngoma na Rĩngĩma na nĩ marĩ kuo na marauga nĩ megũtũtwara na mũndũ wĩtagwo Karangũ wa Mũraya na New Well
nĩ tũgasponsor nĩ bado Majula if nĩ tuma na ũmũthĩ handũ mũcemanio-inĩ na mauga nĩ magatũtwara na nĩ tuma na DMX Radio na mauga nĩ magatũtwara. Thank you Mahiga Homes, na inyuĩ nĩ mũtwĩrĩte nĩ mũgatũsponsor na nĩ mũgatũtwara. Andũ angĩ maretwo Excellent Choice matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mendagia mĩgũnda metagwo Pastor Michael Waweru, onake augĩte ndikũtigwo na thutha nĩ tũrathiĩ na mbere. Nake mũtungatĩri witũ wa dad wa kuma kanitha wa CFC aratwĩrire nake nĩ agatũhe gĩikaro kĩrĩa tũgakorwo tũkĩhostera Fund Drive wheel mwena wa City Stadium kanitha-inĩ wake harĩa roundabout ya City Stadium. Please angĩkorwo we wĩ hau Team Kujiamini Shabik Group na inyuĩ mugĩte mũtitigĩtwo na thutha, thengiũ mũno nĩ tondũ mũrutĩte mũno. Arata aitũ a Team Kujiamini matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Irũngũ, nĩ mũthiĩte na mbere na kũnyona na andũ ta Lydia Wambua, thengiũ mũno. Lydia Kimani, thank you so much, we have seen your contribution, na fraternity yothe ya Team Tagataga, thank you mũno mũno mũno, ona cianyu mugĩte ciĩrĩndĩ nĩ ithuĩ tũmũndirĩithĩtie mũthenya, na andũ metagwo Team Kujiamini Shabik Group no matitigĩtwo na thutha matongoretio nĩ mũnene wao celeb wa Team Kujiamini wĩtagwo Kũiwa Kĩmura Martha Maina, nĩwe secretary, na chairman wĩtagwo Vicky Bugus, na magacoka makatongoria kairĩtu kangĩ kega kamaindo ta twendete mũno getagwo Dorcas Jenga, magakorwo makiuga ona tũtigĩtwo na thutha, na Team Shabik yothe no mũrathiĩ na mbere na gwĩka contribution cianyu. Koguo nawe wĩ hau ndũtigĩtwo na thutha, we still have some days kinya mweri 10 wa 10, please korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ũkorwo nĩ gũtũ support wĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire. Korwo nĩ goka ndĩgũkũnyita ũgatigwo wĩ matigari, ĩra Ngai thengiũ na kũrũgama na mũndũ ũmwe, endia wendo mũndũ ũmwe, just spread your heart of good tidings. Wĩre Ngai thengiũ mwaka ũcio wothe ndacemania na maũndũ matiganĩte. Ndĩmwĩraga kĩama twĩna Pastor Lydia hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩire ũhoro wa Jane Ngure, I remember it was on June 15th, na tukiuga anniversary tũkadedicatĩra Jane Ngure in faith, na tukimũrehe mitambo-inĩ 30th June, na tukimũsponsor hanini, tugire nĩ hanini tondũ twekirio hanini, andũ arĩa twamũrehire gĩcicio-inĩ gĩte story yake nĩ twamũheire a token, tũgicoka tukimwĩra ngiuga nĩ sponsor birthday yakwa na anniversary nĩ ndamũhe na arĩa tũra celebrate now. It was on June 30th, but on 1st July I got a road accident which was very terrible. My car was wrecked. It was total wrecked. Yahorirwo ĩgĩthira, but believe me not, even a scratch ndarutirwo ũguo itarĩ kĩndũ. Why? Tokorwo hihi ingĩaregete kũigua mũgambo wa Ngai njuge nĩ ngũ-sponsor ũyũ wagire na accident ithatũ, akĩhũra ngũ akĩonja agĩikarĩra wheelchair. Hihi tokorwo ndĩaiguire mũgambo ũcio na ndiabaũĩte ta ũrĩa Jefitha abaũire, kiuga mũndũ wahotanĩra mbara ĩno nĩ ngakũhe kĩrĩa gĩkandũri. Ngai witũ akĩmũhotania tokorwo thaa ici nĩ niĩ ngĩrĩ wheelchair-inĩ. And so ndingĩenda gũthaka na uge wa Ngai, ndingĩenda gũthaka na bao ũyũ ndekĩrire, onokorwo ngathiĩ gũtikandũ, I'll just go. Pastor Lydia na cũcũ wa Tũrũgano Caroline Ng'aci nao makĩgũthwo na corona, magĩtestwo maita 6 makiumaga positive. Tũkĩrĩra Ngai, taririkana Mwathani tũrakwĩrĩire atĩ nĩ tũgathiĩ gũ-sponsor ũmwe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa twerĩire Ngai ũhoro ũcio na makĩrũgama makĩhĩta, believe me not, magĩtest negative. Koguo magania ma Ngai tokorwo mangĩathikirwo ũrĩa tũrona ikuũ cia thoni, nĩ maputĩtwo aside. Nake Pastor Lea agĩcemania na challenge, ũndũ nginya kwarĩ kĩũmbe kĩarĩ kĩrucwo. Anjĩra ngamwĩra no, ngĩrĩra Ngai ngĩmwĩra Mwathani save mĩtũrĩre ya andũ aya erĩ, na nĩ tũkwaga kũrutĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho through supporting our own Jane Ngure. So everybody nĩ tũkoretwo tũkĩrĩra Ngai, we are dedicating all this to Jane Ngure. So please my dear friend, ongorwo wĩ hau, twĩke gĩko gĩa tha, tumagariei, tũramũria tũmũtumagarie tũgĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire through gũ support one of our own Jane Ngure. Na tũngĩkamuona agĩthiĩ na magũrũ, ngũmũnogoci na gĩtĩo, citigacoka gwa Team Kujiamini kana Team Tagata kana arĩa othe mathiĩte kũmuona, ngũmũnogoci cigacokerera Jehova Ngai, nĩwe ũgacokererwo nĩ ũgoci. Nake ndungata ĩyo ya Ngai ĩkĩina
Ikaiga kumona ugocirwo gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ugocirwo gucokerera ĩni no tũkaina ũguo akiuma India nĩ tondũ agathiĩ na wheelchair ya India no agĩcoka agacoka etwarĩte na magũrũ in Jesus name. Koguo angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũrenda gũ team up na ithuĩ onokorwo wĩ investor, kĩndũ kĩa mbere tũrakũria all our investor, our first fruit tũraci-dedicate-ra Jane Ngure. Koguo nyitanĩre na ithuĩ 10-10, inyuĩ mũrenda kwonjorithia hamwe na ithuĩ, tũrenda mũgoka mũtũhe kĩrĩa mũkwenda tũrute as a first fruit. We dedicate it, tũtirĩ na mĩhuko ya gwĩkĩra, but we have to dedicate it to God through supporting one of our own. Nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na mahinda mega. Nĩ ndatake one of sometimes of you na nĩ tũkũrĩkĩtie no nĩ ndakiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndona our bishop ndingĩakũmatambũra aya, ndingĩenda gwĩthũĩrwo mũkonyo. Andũ arĩa maranyamũrire Bishop John Muthaka. Oh my dad, I appreciate you, Bishop. Thank you so much. Thank you so much, Reverend Raphael Mweja. You are all of you. You are our dad, and we honor you. We honor you. We honor you. And may God bless you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra na gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩria maguta mwetinie ndama dedicate othe kwa team Jamini, all of us. May God bless you so much. You are so important to our life, and God bless you. Minister Kenny Rugi, ona ndingĩagũtambũra njiguaga handũ ona gwathia andũ ndungata cia Ngai ciambe ciheo gĩtĩo, anĩo makuĩte authority. May God bless you so much. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Pastor Peter Matere, onawe tũtingĩriganĩrwo nĩwe na maguta marĩa ũkuĩte. Na ũngĩkorwo wĩhana wĩ ndungata ya Ngai, Beatrice Wanjiru, thank you so much. Ũyũ nĩ evangelist mũnene mũno. Ngai witũ mũrathime kaga wĩra mũnene mũno. Na Salome Peters, angĩkorwo wewe wĩ mũtungatĩri ũigwo ũtambũrĩtwo na team Jamini Media na mũrĩ andũ a bata mũno na nĩ tũmwendete na mũrĩ andũ a kĩrathimo, mũrĩ andũ a bata, mũigue mũtambũrĩkĩte. Angĩkorwo mwĩ haha nĩ mwandĩkĩte, mũtiandĩkĩte, feel blessed, mũigue mũrathimĩtwo na mũigue mũrĩ andũ mũtĩkĩte na mũigue mũrĩ andũ a mwanya nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tũmwendete mũno na wendo ũtarĩ gĩthimi. Unconditional love, agape love. We love you so much. Nĩ ndarĩkia Josephine, na hihi ingĩkorwo he ũndũ ndariganĩrwo, nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha tabarĩra-inĩ icio ingĩ. Thank you mũno, Ngai wa mũrathime. Na shalom shalom, tokorwo ndigũcoka harĩ ingĩ. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Kwako Josephine. Asante sana. Thank you so much. Nashukuru. Nidakena muno. Thank you muno our CEO Victorious Destiny. Thank you muno Reverend. You are our Reverend, you are our CEO. Niĩ ngwenda o tũrĩkĩrĩrie na ngwenda tũrĩkĩrĩrie na rĩciria rĩa ũmũthĩ. Rĩrĩa ngwĩrĩte mũthikĩrĩria wakwa, Ngai andeithia o hĩndĩ thĩinĩ wa tabarĩra nĩ ndĩrĩrehaga rĩciria na tugakorwo twĩna ũndũ, tugakorwo twĩna clip na ũndũ tũrĩthomaga naguo, tugacoka tugathiĩ tumĩrĩte thĩinĩ wa mĩtambo to the glory of God. So tũgũkorwo twĩna rĩciria rĩa ũmũthĩ, ona ndarĩkĩrĩria ũguo, Pastor Lea, you take over, uge kwa heri na our mom, tũthiĩ tumĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Okay, Pastor Lea nĩ ũkũnjehereria overlay advert ĩyo nĩgetha ngorwo ndarehe rĩciria rĩa ũmũthĩ to the glory of God in Jesus name. And thank you muno, asante sana. Thank you muno. Okay. Ndĩrona ndĩna okay. Thank you muno. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwenda ngũrehere rĩciria rĩa ũmũthĩ nĩgetha twĩcirie tũrĩ hamwe. Maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, kaingĩ nĩ twĩtigagĩra na tũkeyũria kana Ngai hamwe na ithuĩ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twahonokire kana rĩrĩa tũtahonokete.
tugetungumania tukaruta wĩra mũnene mũno, tugetungumania tugetha mbeca na mĩhang'o mĩingĩ mũno, rĩngĩ cikaga, rĩngĩ cikoneka, rĩngĩ tukona gĩa kũrĩa, rĩngĩ tukaga, na tugathumbũka mũno thĩinĩ wa meciria maitũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ na mũthenya, kurĩte kana gũtaurĩte, Mwathani witũ ndatũtigaga. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ tũthiaga tũgakĩrwo nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka-inĩ, maandĩko maugaga ona citirĩmaga, ona citirutaga wĩra, no Ngai rĩ nĩ aciheaga gĩa kũrĩa na agacihe gĩa kũnyua. No nĩ tondũ wa ũguo rĩ, nĩ ngwenda kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũhorerage thĩinĩ wa ngoro, thĩinĩ wa meciria maku, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ ũgakorwo ũrelaxĩte atĩ onokorwo ti kwega no kũrĩtuka wega. Tondũ wa kĩ? Mwathani ũrĩa tũtungatagĩra rĩ, na Mwathani ũrĩa watũrehire thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, ũcio nowe hĩndĩ ĩrĩa twanyamarĩka, hĩndĩ ĩrĩa twatindĩkwo, twakinya harĩa ũguo ta tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, Mwathani nĩ arĩũkaga na nĩ arĩtũteithagia. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, nĩ ngwenda twĩrute na nyamũ ĩno. Okay, asante, thank you. We can remove that one. Nĩ ngwenda twĩrute na nyamũ ĩno. Kindly, no tweherie ĩno. Angĩkorwo no nĩ thiana nĩ ramenya atĩ haha hena kĩndũ kĩtangĩreka ngari ĩrĩa ĩmĩkore rũgiri rũu rĩ, ĩkarĩa ĩna confidence rĩ, mũndũ ũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai, akĩmenyaga biũ biũ hinya wa Ngai, nĩ akĩagĩrĩire gũkorwo agĩthangania kana nĩ ekũmũhotanĩra mathĩna maya ma coronavirus, mathĩna marĩa me thĩ ĩno, nĩ akĩagĩrĩire gũkorwo ena nganja angĩkorwo nĩ ehokete Ngai kũna. Taririkana aciari itũ marerire ciana makĩria ma 10 matarĩ na medical cover kana kĩ na magĩtovora. Ngai ũcio nowe ũgũtũhotanĩra. Ĩni. Rĩu nĩrĩo rĩciria rĩa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Pastor Lea. Hallelujah, hallelujah. That is so great. Waringana na maandĩko marĩa twathoma, that our God is all enough. Ona mũrũthi wĩ harĩa na mwene ũrarĩa haha thia ndĩramaka, because he knows his God is all enough. Kũringana na ũrĩa twaririo nĩ Ngai, roho wa Ngai. Thengiũ mũno, marĩtwa njĩtagwo Lea Kamau, na Ngai witũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩraigua kũnyiha ngĩona ndungata ici ciĩ gũkũ, akina Reverend Raphael Mwenja na Bishop John Muthaka. Nĩ ndĩmwĩroragĩra hĩndĩ ĩrĩa arehe kĩbindi gĩake, nginya nĩ menyaga kĩbindi gĩake mathaa marĩa arehaga, koguo nĩ ndĩmuonaga. Thank you so much Bishop John Muthaka. Nĩ ndakena mũno na ngaigua kũnyiha, tũkaigua kũnyiha tũrĩ rungu rwanyu mũkĩte haha na tũkĩaria haha, no tũkaigua kũnyiha nĩ ũndũ wa kũmenya ũhoro wa maguta manyu arĩa makinya. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ tũmwendete mũno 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 makĩria, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ marĩ mothe. Koguo ngiumĩra njĩtagwo Lea Kamau na njikaraga mwena wa Canada. Rĩu ũguo tondũ nĩ ndona twĩna ageni aingĩ mũno mũno mũno, na njikaraga mwena wa Canada, kũndũ gwĩtagwo Ontario, province-inĩ ya Ontario, na city ĩtagwo London. Koguo Ngai witũ amũrathime na amwende mũno makĩria, na nĩ tũmwendete mũno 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 makĩria. Tuonane mahinda mangĩ, tuonanaga haha o rũcinĩ rwĩga rwa muoyo thinacara nginya thaa 3 cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya, no kũrĩ niĩ gũkoragwo arĩ thaa 5 nginya thaa 8. Rĩu nĩ tũkĩrĩtie ũmũthĩ tondũ rĩu nĩ thaa 9, koragwo arĩ thaa 5 nginya thaa 8, no twagĩkinya kĩndũ mweri-inĩ wa 10 twacenjia mathaa, ngwĩciria kũrĩkoragwo kũrĩ thaa 6 nginya thaa 7 nginya thaa 9. No Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku, koguo Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na nĩ tũmwendete mũno. Back to you, Jezebel. Asante sana Mam Reverend, kwa haraka sana ugera thikĩrĩria ũhoro tũthiĩ tumĩrĩte. No ahereke.
Ihinda rĩake nĩ rĩega. Thengiũ mũno, reke ndĩmwĩre kwaheri, ngĩririkanaga our own brother, mũndũ wĩtagwo Google Julius, nĩauga amen. Thank you for watching. Thank you, God bless you and do you well. We love you so much. Shalom, shalom, good night. Kugata ngũthoma message ĩno yandĩkwo nĩ our evangelist wĩtagwo Beatrice Wanjiru. Ati God bless you all. Have your blessed day, blessed night. Shalom, shalom. Ndikuongera ũndũ ũngĩ. That is my message. Ĩyo yandĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Beatrice Wanjiru. Amen. Asante sana. Thank you so much, Reverend Dr. Victorious Destiny. Asante sana, Pastor Lea Kamau. Nĩ ngatho nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma rĩrĩa ciegerire thaa thinacara na nuthu thaa ĩmwe na nginya thaa ici nĩ ndona nĩ ciegera thaa 4:10. Ngai wamwe akũrathime akũgitĩre we wa share mĩtambo we wa Great Watch Party we already wa subscribe rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa